Shiringi milioni 950 nicio President William Ruto na Minister wa Ũgendi Rebecca Miano maheanĩte kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩguo kũrĩha andũ othe arĩa manahutio nĩ mbara gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka. Tuko na officers ambao watafanya kazi pamoja na rangers wetu pamoja na wardens wetu kuhakikisha kwamba report ya mambo ya crops ambayo imepata matatizo ama mwananchi ambaye ameumizwa ama kuuawa na wanyama wa pori, hiyo report inakamilika ndani ya siku 90. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno President ni atũgĩrĩtie mũnini wake Kithure Kindiki akiuga ni ataũkĩtwo wega nĩ wĩra wake o hamwe na matanya ma thirikari harĩ gũtungatĩra Akenya na kũnyitithania bũrũri. Sasa niko na deputy anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA. Ni mtu mwadilifu, sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila. Ni mtu anaelewa Deputy President si mtu ya Meru. Deputy President ni wa Republic of Kenya. President oho ni okirire na njĩra nene atongoria arĩa makoretwo making'ethania nake na kũmeneria tabarĩra itiganĩte cia thirikari, akiuga aingĩ ao maratabania ũteti wa rũmena na ngayũkano. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Kũringana na President, mũbango ũyũ wa kũrĩha andũ arĩa manahutio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio kaunti-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio, na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna tũrorete wa 2025 na 2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.